nitoe kwina njohi thumu guku maturaini maitu na kwina mutongoria umwe wa guku kanithaini aruga mauga ati guku macina njohi iyo no irendio na ikanyuo ni ciana citu na nitoe deputy president witu Rigathi wa Gachagua ni arahurana na njohi iyo thumu ni mukumunyiterera na niturauga tutigwitikira Kirinyaga county ciana citu ithukio kana andu aitu morago ni njohi thumu na ni njui CS Kindiki ni aheanire directive ati andu mathiururuke magikaga review ya licenses nyondo kwina mbasi rahinguritwo miciini andu mbasi kahingurwo nja ya thukuru cirahinguritwo guothe mundu othe enda kuhingura kioski gake ga kwendia njohi thumu akahingura na tutigwitikira uguo ringi na njire officials aria maheto wira ucio ni CS Kindiki wa guthiururuka getha ma review licenses cia ba ni turamarora muno turamarora ta iria ririko agathiururuka ko makahako tubeca tunini magetikira njohi njuru ithie na mbere kwendio tutigwitikira na nie ta Gacheri kuria National Assembly ningukorwo ngihurana na undu ucio hakikisha ati andu acio munda oe kanyamu kanini athukie ciana citu maundu ta maria marekekire kuria Kangai mekeke ringi nundu na ithu no tuoneke ta tutari andu mevangu andu acio ni tukumatengeria na wona mundu akiheo kindu kinini na ningomura ta community ona ta kanitha leaders jukumu eno mueta yanyu muhurane na njohi ino nundu Gacheri ndangirokondo guothe na nikio ndaigua nginya ni muramenya kuria rendio ona sibu mona ne araheo ngoro kai wabici yake rucio kiroko na mathigi atumia mumwira wabici ino ni okuma ni undu ni ya thirikari na mbeca icio musaro uria maheago ni taxpayers money ni mbeca cianyu koguo mwina right ya gwika kindu twitaga citizens arrest ni mweneke guthii kunyita mundu mona thigaritira munyita mukamunyita community mukamutwara police station community ni mwene CS wa na tugakihoka ati thirikari ni gukorwo gitoria hari bara ya